Matura-inĩ Masagana, Kibingoti, Kianjang'a, Mukinduri, Kimunye na Karumande guku akibingura mitaratara itiganite iria ni bamwe na thukuru cia kothi cia moko o undu umwe na nyumba cia micemanio. Munini wa President William Ruto augite thirikari yake igatigirira ni yakinyaniria mitaratara yothi wa nambere iria ni bamwe na waki wa barabara, ugima mwega wa mwiri, urimi gatagati-ini ka mitaratara ingi. Mahali rais anawachilia, sisi tutachukua kutoka hapo, na mpango yetu number 1 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big 4, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Itemi-inĩ rĩa kuimbia kura cia ũrũmwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi augĩte nĩ rĩkinyĩte ihinda rĩa mũingĩ gũthura atongoria arĩa matekũhinyĩrĩria mũingĩ na ithenya-inĩ rĩu kũreta maũndũ mothi wa na mbere. 2007 mimi na Ruto tulibeba kitandawili. 2017 nikabeba kitandawili. 2013 Weta akabeba kitandawili. 2013 Kalonzo akabeba kitandawili. Jameni, huyo jamani mzito. Tumechoka. Sasa tunaona Uhuru anataka jiweke mzigo. Hata yeye ikifika August mwaka huu atachoka. Na mimi nataka kumheshimu na kumweleza ndugu Uhuru, mzigo wa kitendawili wachana nayo. Huyo mzee atakupaka matope ukienda kustaafu, hiyo matope ikikwamie kabisa. Wewe umefanya kazi mzuri kwa miaka 10, staafu kwa hiari, kwa upendo ya Wakenya, na uachane na mzigo unaitwa kitendawili na Azimio. Hivyo ndivyo utaheshimika vile Wakenya wanamheshimu mzee Kibaki. Atongoria arĩa maumagarĩte munini wa president mugĩte nĩ mebandĩte kĩama-inĩ kĩa UDA na kũria mũingĩ umanyite mbaru. Watu wa Kirinyaga, chama yetu ambayo tutachagua mwaka huu wa 2022 inaitwa aje? Inaitwa aje? Wangapi wa chama cha UDA nionyesheni kwa mkono? Na kuona gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ gatagati-inĩ ka mĩena iria ĩkoretwo ĩkĩrũĩrĩrwo nĩ ateti kumana na wĩingĩ wa kura, nĩ mwĩboko wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza atĩ kĩthurano twerekeire nĩ kĩiyũkia ũhotani. Akĩrĩkĩrĩria icera rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, munini wa President William Ruto ereire aikari magũkũ atĩ metĩkĩra gũkamũikĩria kura areta president wa gatano mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩtakinyanĩire ya thirikari nĩ agatigĩrĩra atĩ nĩ yakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV itũũra-inĩ rĩa Kimunye kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.